Andũ arĩa akũrũ kuma kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ thirikari makĩenda ĩnyihie mĩaka ya arĩa mamũkagĩra kĩgĩna kĩa andũ akũrũ rungu rwa mũbango wa Inua Jamii. Magĩikia ihoya rĩrĩ, aikari aya marenda mĩaka ĩyo ĩnyihanyihio kuma mĩaka 70 nginyagia mĩaka 65. Kũringana na Halima Abubakari, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ, augĩte aingĩ ao makuaga matakinyĩtie gĩkĩro kĩu kumana na ng'aragu, gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩthemwo. Hii pesa ya serikali mutaikula muikula mwena-inĩ wake mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya mwĩrutĩre ya wĩra Khadija Kasacho nĩ atũgĩirie tabarĩra ĩno na kuuga atĩ kuma kĩambĩrĩria kĩayo nĩ ĩteithĩtie gũcokia riri wa andũ arĩa akũrũ o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Uplift the family with those who are living with the very old people so that they can raise the quality of life in this family by ensuring that they have sustained frequent cash from government. Kasachon anaragia hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa Inua Jamii kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Njeri wa Kamau.